Kuria South Africa. Okay, thank you. Tucokereria ni wega twaririe kuhitukira thini wa Facebook Kameme TV Kenya kana kuhitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kiumo yona kana kuhitukira kuria kwa Nonsizi mwari wangithe tukiaranirie ni tondu ni kwenda no tigugitua cira ngwiraga tuigane noru ina ikuherutha ningio kana oreka hiyo nigetha ugagithinje twaragia na nigetha tukorwo tugigetha gacira ka maundu maria marakorwo magithie na mbere na gukigariura tukorwo tukimurika maundu maingi mege mainie na uhoro wigie utongoria wa bururi bunge gicokereria kuma kuhuruga kana kuma recess nigi nita maundu mari kumaya magukorwo makihe kipaumbele kana magukorwo makiga muraini wa mbere wona makorwo magicokereria kuria bunge thengia ya miario ringi riratanywo kana iria iraririirio gatagati ka Azimio na Kenya Kwanza takore maraigu tani na heshima tuna James Gakuya kuma kule mwana Bakasi Nomba tuna Professor Peter Kagwanja tuguthi na mbere na kwaraniria na waha tukimurika uhoro wigie fururio tukwa kana njira ehana atia karibuni sana. Asante sana. Kagwanja ni akura no agwitanga no akore kaunti ya Itanga kore kaunti ya no ni kindu makinya kugweta haitanga andu ni metigagira ndimenya kana kigiria na mbe gwitu cash crop ri ikoragwo i cash gatundu njui ni metianagia makuga ati cash crop yo na president no ithu itu ni cash ni indo ondu wakirora Nairobi ro netwe gwateire ino ti yanyu no wewe nduri haraina njokiti ugo ndo thutha na andu megwateire capital city wakimenya andu acio ti ahuthu no tugatura turakirio nganya thiku ici ni haha no Eastern mutirage kirio nganya ni tondu inyu mutirage ruta wira ucio makirutaga na hau no mo mahire marwa magagithie matema magoka maka invest ukamenya ru ningi no amenya kiria muthite mukanina muninete group icio cia format hindi yo ya mundu ucio mutikaire wagithire tene wetagwo Kiano group icio cia formirwo cia athuri makefoma gakenda 10 20 meta thie na ciangi ni mwaciuragirio muthi no ngirora na athuri acio methete indo cio na hinya uguo ari mara succeed indo cio ni bara mena cio ngirora nyamu tene ngihetagwo bigitiri ni ahingirwo mirango ndu gukorwo ti aria matigirwo matiraiguana uguo mathira macio magatuma indo cio ikahana ta ingĩharagana na ikaga gukorwo ikira mateka na andu acio raweta acumariri maumagara njaya bururi mamathaga magatumira aria megukuindo igathi na mbere ku develop inyu mutigika uguo tondu ni mwagire kwihokana we watumirwo indo ukoiga atiriri tene njura nago ugeteithia na karia kwaga trust yo nitumite rurire rukorwo ru handu haceke na wamenya kaundu kenda kuri uri owi ndukora kuhingurirwo ngigacira ukora kuhinga riu hau na tutumite tucokeri bathi nikio ranya andu acio no me South Sea moire makoya iciri makamenina na nyumba icio irari cia Gikuyu maracio ciothe tondu Mugikuyu ndagenderia Gikuyu eguthi highest bidder na wiro ucio na riu capital city muroete kumane ni guthie haha riu ndiura gugwikwo professor tanagithie batucokie ngatho ni undu wa mbura mwacimu agakuya nderire muthuri wa Murang'a atiriri korwo William Ruto acuyo September 13 mbura ni iri uria yuraga Raila gutiri mundu ungiaria nake kana amwariri tondu terere ungiamerire managu andu mahune ohoro ikatia maundu mathire no ngaragu ya miakena na tiwa na mikora agiuka thirikari ngaragu ira na miaka igana ina the longest in 40 years itura riria Horn of Africa riu uguo no bragi ukathirikari ne kana hagitwire thirikari ne professor wewe munini wa thirikari kota watho history ya deputies marakara makoragwo na Raila ni ithe gurutwo giti-ini tondu ndacokire kuria theremende iria ria deputy president makoretwo na thina muno kuma ona tuigaga atiriri tuge kindu kiria turachievire na katiba ino njeru ri ni gusekiwa Ruto tondu agikitio nja tene by 2017 yagiari nja no katiba ikamurangira tondu yakiria atia tondu tundaga stability ya thirikari riu tukwaragia horo wa mbura riu kahindo ungimuhe mieri ingiri mathina maya mothe andu maruga ati mahana no kwambiria guthira tuthi tugure mbembe cia kuhe ng'ombe kuria
Kitale you know na ngiri 3,000 tule tuguraga tuthi tugure mihia hau murimo hetagwo Uganda indo ciothe maundu mokeki tondu irio cianda nicio itumaga andu muge ni ahutu maundu maya mangi biashara ithiaga iguru na muthuri ni muhuri wa biashara kuri hindi ya kugena ya kwaga iguo biashara ikoragwo hana thirikari nayo kuri hindi iko overshoot expectation ya taxes na hari hindi ku undershoot guthiago kuri kindu kimikaga difference ni mathiri maria wahoya na hoete ku na mareka maroka gwika atia thaicio no mamikaga difference otherwise economy ona micii ni ugethire umuthi ritari ndugethete riu ni uragethire rindu nagetha ni guthiaga economy na no wero cigo njaga tondu kire yothe gikoragwo gikihuthika guku ni thirikari iria yothe gathurwo iria itokite gukari ibudgetaga maundu mayo na kirero gutaga kuma kuri andu koguo ituraga na nyamu cietagwo targets icio ri rimwe ni ithia iga surpass na rimwe ri igacoka thi cigicoka thi shortfall icio ri no nginya cigetherwo wa kuihuria no tukibirika riu tukiuga uguo budget na kuria mbeca iciumaga mheshimiwa undu wa mbere wa thirikari ino hindi iria yahoyaga kura wari ku fix economy ya bururi ntondu aria mamathaga utongoria William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni monete bururi uyu ringi kurigana mionere yao bururi uyu ringi ndwathiete wega economically na makoiga kiburu gitu kia mbere yukuru gigia ku fix economy thaici enyewe riu niyo moete moko na iguru magakiuga bururi ti mwega na ni muharu na uguo andu no mende gukimenya ati ni mweciwe niki kirathie na mbere tugakinya ru tugatangatha bururi wi kuhara aruti wira ingi thirikari matire na mishara marathire ista matari ari twari umuthi horo wigie tariki 10 na andu matari na mbeca wa mbere maina undu uria ngona kukwira na muthikiriria uria uratuthikiriria ni ati ithu tutikoretwo tuhatikaini tere urenda kuonda kwanirira haha thaa ici mushara wa gucererwo thiku 9 kana 10 ndugitwira ati kuri mundu ukoretwo ati mushara wake ni wakinya mweri nongi atari murihe na nyingi kwira ati thirikari no on course no toguo ndakorwo iga hana noguo professor iga ni gukoragwo na shortfalls na mbeca iria cihuthagirwo ni thirikari ni iria rogotagwo makuria icio nicio guarantee cia gukomba to mwako heo no irio target ciaku cia magoti maria rogotaga macio ni maku domestic koguo ri ni ndiramenya ni kuma riria korakorirwo mundu gwitwo githi arikia gukorwo atari kuo no gukorwo kwina mathenya manini hi maria mangiriria target cia KRA ikorwo ikigomana na aria maya mwena ucio ni megukirora ni hakwa mona ngirora ni nguona hihi ndoi o mundu emurutire wake wa wira na no njuge wa weru na njira-ini ona gukoretwo gwikuritu guo ni andu marutite bururi haraihu tondu ngirora wa weru okire mena Kibaki na uria masetire economy ria thire ngithie biu na rikimetikira na Kibaki akiuga githomo ni giatukia primary na gitiarugamire ono muthi reke njuge tigane bururi uyu koretwo wi so indebted tiate maundu maritu bururi uyu no ndukariganirwo niki tura inheritire bururi wina mathire marambachu akinya thaa ici moirwo ni thirikari yo ikuo na thirikari yothe yoka no nginya etikire ku adopt nyamu citagwo liability ciothe tondu kire gĩakometirwo nĩ thirikari ĩrarĩ kuo no nginya uthi na mbere nakĩo na to we nĩwe thirikari ĩrĩa yoka na ndikwenda twehere nja ya mũtangi ati nĩ misuse ati ya resources tirikĩo tukoretwo twistitio twĩnayo tondu maundu nĩ maingĩ mũno marĩa mekuo maina na mũthikĩrĩria wega nĩ kwenda kumenya nĩkĩ gĩtũmĩte nĩ atirĩrĩ onake ndarĩhĩte magoti wega mũthikĩrĩria na korona nĩarĩhĩte magoti wega biũ na andu korone margoretwo mategutunya thirikari marihe magoti othe metikire kuriha thirikari no ringira caya no andu aitũ nao ni makoretwo maithihurite indo nyingi muno andu ara mena manyumba makarega kukorwo makiriha magoti na andu aria angi ona huria biacara makorwo maki skip magoti na ngiuge ona ke murogoti ona ke wa magoti ona ke no akorwo nake ari ona kirema no korone kwa account mbeca iria indogote maina twina mundu witagwo auditor general
na twina mundu witagwo budget controller andu acio ni andu abatana ni office ya bata muno koguo akorwo kwi mbeca irora ni magire gukorwo makihuha biringi tondu nio mekaga uthuthuria ucio na nio metikirĩtio nĩ watho na ndireciria ni kwi mbeca ciurĩte kwa ndi mũmbunge atone gwatũ